Kameme TV. Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi na mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiini wa Mohoro Gitau tumenya ni mariko marakunuka icigo ngurani cia bururi nitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wa gaki wa Muthoni. Tukiambiriria ni ati minister wa uruti wira wa muingi Moses Kuria ni atianiirie gukorwo kwa ngucanio ya wabici gatagati gake na minister munene Musalia Mudavadi akiuga we ni haririirie kurutira wira handu hothe hatari guthutukania wabici iria ararutira. Akiaria thutha wa kwamukira matamu ma utongoria ministry-ini no kuma kuri uria urare minister Aisha Jumwa kuri ningi ni ugite kana arutite mukana kuri aruti wira muingi akimera mehariririe guthurimwo hari uruti wa wira kuona no nginyagia makinyanirie utungata mwega kuri muingi wa bururi. Fighting among people who work together is not my way, and I have told the chairman and the commission an exercise that I started way before even I came to this ministry, that I believe that I have got some competencies that can be complementary to Public Service Commission. I have invited Public Service Commission. By the way, I have said that these 900,000 people who are working in public service are a burden to the other 54 million Kenyans. Even Mushiri and his team are also a burden. They are part of the problem. So we are in it together. We have to deliver to the people of this country. Hakuna mtu ya wizara yangu ama a Public Service Commission. We have to work together. There's no way. I think the constitution is very clear, but there is nothing like independence in isolation. Independent commissions are also interdependent. You know, there's nothing like absolute independence. And in any case, why should there be a dispute if you are seeing the same thing? If you are to do things transparently, if you are going to do things to the benefit of this country, for me, it doesn't matter whether I am doing it or the public service is doing it. The issue is, are we doing this for the better of this country? And I think, Ambassador Mushiri and the Commission, personally, I have a very good relationship with them. I am going to use that relationship to foster a very cordial and cooperative arrangement between the Ministry and the Public Service Commission. So you can expect no trouble there. On the issue of offices, I think the communication from government was clear that this ministry was supposed to be headquartered at the old radio headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him. And as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwaja na mimi ni mtu wa street. Tugetigana na icio, James Mwangi riu niwe muikariri giti mweru wa kanitha wa IPC mwena wa Njiro thutha wake kuiyukia uhotani githurano-ini kia muthenya wa ira na kuria arahotirie uria urari muikariri giti wa kanitha uyu Stephen Waweru. No na kuri uguo ni kurari na gicanjama thutha wa gikundi kimwe kia etikia kanitha-ini no kungathiria mitha na guthomera nja wa kanitha uyu guku nakio gikundi kingi githomera kanitha-ini thiini. Hindi ya githurano giki ndugamano ni iratumukire thutha wa gikundi kimwe kia etikia kuhoria thitima na kurugamia githurano kiria kirathia na mbere. Hindi ya githurano giki atongoria othe hau kabere ni marahagurirwo. Agikorwo he mundu hiteirie in the course of everything kana mundu hiyo raigwa gituro ngoro yake ndirauga I'm very very sorry. Ani agikorwo he mundu hiteirie
tuli o harakati-inĩ ici cia gũcaria wagĩrĩru nĩ ndauga nĩ ndamuohera nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe njokerie kĩama kĩrĩa kĩrarĩ ho ngatho mũno kana kĩu kĩho ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno kũmakĩra ona ti kũmenya tũmenyete mũno kũmakĩra no nĩ tha cia Ngai igũtũma tũrute wĩra kũringana na wendi wake. Kĩondo gĩa tungatĩri kĩa ngatho gĩcokenio tungata cia Ngai mwathani aheo goci. Kejira pastor ndumwe undu ria pastor toĩ atĩrĩrĩ ithuĩ gĩthurano gĩatangathirwo nĩ ciamani hatirĩ mũndũ ũmwe watangathire gĩthurano haha nĩwe waugire kwĩna gĩthurano the following Sunday tarĩki 15 why then andũ aya marauga matithoma tuthuranĩte ũhorie mĩcuma ũtwĩte tuthurane tumenye okorwo Mr. Wairũ Mbũrũ okorwo nĩ ũcio ũngĩ nĩ niĩ ngũikarĩra gĩtĩ maũndũ mothe thikĩrĩria mũthikĩrĩrie ndĩrenda mũthikĩrĩrie tiga kũnjĩra aca warega gwĩthikĩrĩria nĩkĩ rekei pastor arie na inyuĩ ndĩmũrĩ niĩ sakiro ĩranjĩre njĩke na ndiende gwĩka kinyume na sheria tondũ nĩ njũĩ watho o ũrĩa Mr. Mwai oĩ watho nĩgetha kumanagia na hau rĩ tondũ thĩna nĩ atongoria aya rĩ niĩ thiĩ hoe rũtha mũthenya wa Sunday ngoka na marũa ma kũnyonania ma kũnjĩtĩkĩria thurane. Ica ikuhĩ nĩ tũronire arogoti ya igoti kana maabitha KRA arĩa marakorirwo makĩandĩkwo makĩheo mathomo ma kĩmbirarũ nĩ ũndũ wa hihi mogwati marĩa mangĩcemania namo marĩ wĩra-inĩ wao wa gũkĩroraga ũrĩa magoti mararĩhwo gwĩciria ikereka rĩu rĩngĩ atungatĩri ona nĩ mekũbatara makĩonio kaũndũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya kũngĩthiĩ kũhiũhe mũndũ agakĩhota no korwo ti gũthara ũngĩ agagĩthara arĩ we kĩũmbe. Ngucanio ĩrĩthiũrũrũkĩirie waki wa ndemu ya Ndarugũtu gũthiraga yatĩra thutha wa aikari arĩa ahutie gũkinyĩrĩria mũrũgamo wao wa kũima thirikari mĩgũnda yao nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni nĩho aikari macemanĩtie magĩtabarĩra ũrĩa megũthiĩ na mbere na kũhaithia thirikari harĩ kũrũgamia waki wa ndemu ĩno. Mũgambo wao wa kwenda ya icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge kana mũtitũ-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhanda. Mũrũgamo wakwa na andũ arĩa tũrĩ nao gũkũ no ũrĩa atĩ tũtikwenda ndemu ĩngĩ gũkũ nĩ mathiĩ magake matũra-inĩ mangĩ gũkũ tokuo ona mũtitũ no mathiĩ make kũu nĩ nyamũ ikoragwo kuo na njogu itirĩ na bata gũtũkĩra. Twĩna ndemu ya Kameme na nĩ aiguire mathĩna marĩa mekuo atĩ andũ a Kameme ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩhwo mbeca marorete gũthamio nĩ maĩ na Eldino yoka nĩ megũthama. Mahinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩhenio nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya maĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wagĩrĩru wa gwaka ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo makiuga ndemu ya Kameme ĩrĩa ĩrĩ ũraihu wa kilomita 3 kuma harĩa ya Ndarugũ yendaga gwakwo nĩ njiganu makĩenda waki wa ndemu ya Ndarugũ tabanio mĩena ĩngĩ ya bũrũri ta ũrĩa gatiba yugĩte harĩ ũnyagia wa tabarĩra ngũrani. Kuja nikubaliane na nyinyi, hiyo maji itatoka wapi, itatoka namna gani? Kama ni pale Ndarugũ iko na matatizo, tafadhali msifanyie maandamano, mniambie shida iko wapi, nitatatua hiyo shida. Niguo no ithuĩ nĩ twaregire kuma kĩambĩrĩria ona rĩu onoka tũtigetĩkĩra so tugĩte mũrũgamo witũ no ũrĩa tũtikwenda ndemu ĩngĩ gũkũ tondũ ona ĩrĩa yakĩtwo nĩ tũthumbũrĩte mũno na ĩgathumbũra andũ a matũra maingĩ na matirĩ maragetha up to this far. Oho aikari nĩ morĩtie minista mwerũ wa maĩ bũrũri-inĩ Zachary Njerũkũ wa kũhenio nĩ arĩa marĩ rungu rwake makĩenda ĩkĩre ũthuthuria mũkinyanĩru ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ndemu nĩguo kũnyihia ngucanio na mũingĩ ũrĩa mũhutie. Nĩ tũkwenda ona minista ũcio atwĩte ete andũ arĩa moĩ ũhoro wa gũkũ gwitũ ete kamĩtĩ ya gũkũ gwitũ tũmũtarĩria atekũhenio nĩ andũ a athi tũmwĩre kũrĩa ndemu ĩno yagĩrĩirwo na tũmwĩre gũkũ ona moke na minister wa agriculture ona korwo ahota gwĩtĩkĩra athondeke select committee ya parliament yũke menye ũhoro wa Gatũndũ North. Kameme no hakũhe Kameme no yaiyũra ĩno nĩ ĩkaiyũra na nĩ ikanyitana na nĩ igeka hathara nene mũno thĩinĩ wa rũkũ itherero.
Maritio thikoni thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gucera gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kũrĩeranĩire kũingĩrĩra ndũgamano waki-inĩ wa ndemu ya Ndarugu, agĩthaitha aikari kwa gũtabania mĩrũrũngano na handũ-inĩ hau guo kũhe mĩario kamweke. Ni pia mkubali ile maji ya Ndarugu tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi, lakini mimi naona mumepinga. Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini? Lakini lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ingine maji? Na hii ya Ndarugu? Ona thengia ya mutongoria wa bũrũri kuga nĩ egũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩrigicĩirie waki wa ndemu ya Ndarugu tu, aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa tabarĩra ĩno marauga mũrũgamo wao no ũrĩa makĩũria thirikari ĩtabanie waki wayo gĩcigo-inĩ kĩngĩ kĩa ũmbunge. Kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Mwendwa mwende gacunga mwera nĩ ũndũ wa gũtukana ũguo. Ĩyo yuma riboti ya Mathiũ Ndũng'ũ agĩtũtarĩria ũhoro wa aikari a mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa mararegana na waki wa ndemu ya Ndarugu tu, makiuga ona gũthiĩ atĩa matigwĩtĩkĩra ndemu ĩno yakwo, no makoria thirikari yethe kũndũ kũngĩ ĩngĩaka ndemu ĩno na kũngĩaga mathiĩ mũtitũ-inĩ wa Komo kana handũ Gatũndũ ya mũhuro. Tugicenjia gia nĩ atĩ umomori wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena kana mũgũnda-inĩ wa kambuni ya thimiti ya East African Portland mwena wa River County-inĩ ya Machakos nĩ ũthiĩte na mbere gũkũmithio nĩ mũingĩ na atongoria a ikĩro itiganĩte. Ngwatanĩro ya wendia wa ng'ũndũ na manyũmba RESA nĩyo ya ica ikuhĩ gũikia mũhwa wao na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Kinyua wa Iratũ, umomori ũratabanio matagũthingata ũmũndũ. Aikĩtie mũhwa ũyũ thutha wa atongoria makĩria kuma mwena wa Ikamba-inĩ gũkũmithia umomori ũyũ ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya gatatũ ũmũthĩ. kwina thina na nĩ mamenya ũrĩa gwathire, no magathiĩ na mbere kũmera matikaume makama insight, no mameka insight ĩno andũ nĩo macokaga gũthiĩ hathara, tondũ andũ nĩo mekwĩrwo matikaume, andũ magathiĩ na mbere gwaka gũtirĩ na thĩna ndagĩka ya mũico we nĩ ũcokaga ũgate mbeca icio na ũgathiĩ hathara nene mũno. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra andũ ambaga gwĩka ũtuĩria, wĩkaga ũthuthuria nĩgetha ndũgatuĩke wa gũte mbeca, tondũ wate mbeca we nĩ ũthiaga hathara, na ingĩ nĩ njũĩ nĩ cia rũni na nĩ ũhoro wĩna ruo mũno. Gacoka ngera andũ nikio twanjiria association ĩno, ũngĩigua biũ tiga gũthiĩ kũigĩrĩra mbia ciaku handũ ũtarĩ nama, ũkaga ũgatũria nĩgetha tũgagũtarĩria kana ũthiĩ na mbere kana no ũtige. No njuge kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekĩkire thĩinĩ wa Kayole mĩaka igana ũna mĩhĩtũku, he mũgũnda bado warĩ na thĩna na andũ makĩanjia kũmomorerwo, na mamomorerwo igana ũna andũ acio nĩ maikarire thĩ makiuga handũ ha tũthiĩ hathara ithuothe no tũhote kũrĩha mũgũnda ũyũ rĩngĩ tũrĩhe mwene nĩgetha tũrũgamie hathara nene ĩrĩa ĩngĩoneka. Ona rĩu kũrĩa East African Portland no gũthiĩ na mbere ũguo, maũndũ macio no mekwo nĩgetha andũ matige gũthiĩ hathara nene mũno, tondũ hathara ĩrĩa andũ mangĩthiĩ ona nĩ kaba kũrĩha rĩngĩ. Koguo no nyende njarĩrie andũ na ndĩmathaithe ndĩmere nĩ wega mũno gwĩka ũthuthuria ũtanagũra mũgũnda. Aikari a itũra rĩa Matara kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na kũheo mariko ma kĩrĩu marĩa matarĩ hũthagĩra ngũ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũteithio ũyũ ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Road Kenya kĩrĩa ningĩ gĩteithĩrĩirie aikari na macini cia gũtũrĩkia matumbĩ nĩguo kũmahotithia kwagĩrithia ũrĩithi wa ngũkũ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgũmĩire icigo iria ikũragio macani, kwa mũhiano gũkũ mwena wa Matara kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mĩtĩ ĩtemagwo nĩguo kuona ngũ iria igũteithĩrĩria harĩ ũthĩi wa macani.
Niguo kunyihia uthukangia wa maria maturigicĩirie matura ta maya, gikundi kia Road Kenya nigiteithĩrĩria aikari a Matara kũigira na mariko ma kĩrĩu maria mahũthagĩra ngũ nini. Njuge riko rĩrĩ rĩtanuka nĩ twahũthagĩra riko rĩrĩa rĩhũthagĩra mahiga matatũ, to nĩ matũceragĩra moka mona ũrĩa gũtirĩ mĩtĩ nĩ tũragiĩka magĩũka na rĩciria rĩa gũtwakĩra riko rĩrĩ. Onayo mĩrugĩre kũhũthĩra riko rĩrĩ ĩkagwetwo gũkinyanĩra na ihenya gũkĩringithanio na mariko marĩa mangĩ. Riko rĩrĩ nĩ tuonaga nĩ rĩtũteithagia, niĩ kwanja hakwa mũno, nĩ tondũ okorwo nĩ ngũ nĩ ciagire mũno, na harĩa wonera ngũ no korwo nĩ mũrigo ũcio twendagĩrio mũrigo 300, ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũrigo ũcio 300 nĩ ikaraga nginya ta mweri o ũkĩũhũthagĩra. Ningĩ aikari nĩ magunĩkĩte na ũheani wa macini cia gũtũrĩkithia matumbĩ nĩguo kwĩmathĩra umithio na ũrĩmi wa ngũkũ. Tukamateithia na resources harĩa tũngĩhota ta incubator cia gũcarĩkia matumbĩ, ta rĩu gũkũ area no twĩ nacio 3 cina ikundi na nĩ iramateithia wega tondũ nĩ marahota gũkũria ngũkũ. Ikoretwo igĩtũteithia mũno tondũ biacara iria tũkoretwo nacio cia macani na iria itirakoretwo cigĩka wega, nĩ kũrakoretwo kwĩna mathĩna megiĩ ũhoro wa mĩrĩhĩre ya macani kana rĩngĩ ũhoro wa gũkorwo macani kwĩna kwaga mbura. Ũrĩithi wa ngũkũ gatanjwo kũmarehera umithio kũrĩa ningĩ matanyĩte kũmatha umithio kumana na ũrĩmi wa kĩmerera kana organic farming. Na athuri magakĩhũthĩrwo nĩ mĩrĩhĩre ta ya cukuru tondũ concentrate no ũndũ ũmwe, ko nĩ ũndũ wa nyũmba rĩ niĩ nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩhandle maũndũ ma nyũmba no horo wĩgiĩ wa njui icio kana ona matumbĩ kwendia locally. Tondũ horo wa organic farming ũgũtũmĩra thumu ũrĩa ũthondeketwo organically, tondũ tumenyete ũrĩmi ũngĩ wa conventional farming na tukatũmĩra fertilizer na matawa maingĩ mũno na nimo matũmĩte nginya tũgĩe na mĩrimũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Aigithia sekta-inĩ ya waki wa nyũmba na wendia wa mĩgũnda nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwĩgithagia kuma marĩ anini, kuona nĩguo makoragwo na hinya na ũhoti wa kwĩgithia tabarĩra-inĩ iria ingĩcoka kũmateithia ũkũrũ-inĩ wao. O nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya 101 Properties Kinyanjui Thiong'o, ũrĩa ũgwetete wĩigithia sekta-inĩ ĩno ta ũmwe wa iria ĩkoragwo na baita ya gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩringithanio na biacara iria ingĩ. Ihinda nĩ rĩrĩ, ũkũrũ rĩ ũrĩaga wĩ thĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici wĩna hinya rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ũngĩhota gwĩka atĩa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ũngĩhota kũ-invest. Niĩ kaĩ kũringana nawe na niĩ, mũndũ ũtambĩrĩirie kũhanda kana ũtamerithĩtie ndatigaga gwĩka atĩa kũhanda, koguo nĩwe wambĩrĩrie kũhanda ũmũthĩ ũitĩrĩrie maĩ nginya mũmera waku wĩke atĩa. So in short, na kũhũthia ũhoro ũyũ kwĩrĩ atĩrĩrĩ, kũigithia ti kũhũthũ. Nĩ ndĩra understand my youths nĩ mũrenda gũthiĩ happy ma hyping kũrĩa kũngĩ, but remember rũciũ nĩ rũkorore, ũmũthĩ wĩ mũnini rũciũ nĩ ũgũkũra. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wambĩrĩrie haha. Nĩ nyonaga mũcara wa 20,000 5,000 rĩ, handũ wa gũtenyera na gũkũ anga njĩke atĩ weekend ĩmwe nĩ ciathira rĩ kana 20,000 rĩ, ũka rehe kĩrĩa wĩna kĩo. For example, tũrĩ na mũgũnda tũreka introduction na ciringi 290, 50 by 100 ina title. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, ũka ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Gũkũ kwa 101 Properties nĩ tũrĩ na aruti aitũ a wĩra, our investment consultant. Woka wabici-inĩ itũ nĩ magũgũtungatĩra na makũhe the best advice. Kĩndũ kĩrĩa njĩraga mũndũ, no ũkorwo hihi ndũrĩ na ngiri icio, maybe for example the 10%. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, wĩna kĩ? Ndĩna ici 5. Igĩrĩra ici 5 haha. Nĩguo andĩkĩrwo rĩthiti thiĩ. Rũciũ no wona ingĩ cigana 5. Ciothe cionganĩrĩrio rĩ, cigakinya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũrabatara gwĩka atĩa? Kũigĩrĩra.
Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere kũheana mĩrũgamo yao ĩgiĩ mĩario ya iguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga nĩ makũregana na igeria o rĩothe rĩa gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mohoro wa Ndung'u aratarĩria, atongoria aya maugĩte bũrũri no ũrathiĩ wega kuona nĩ mahotete gũkinyanĩria imwe cia ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Kanitha-inĩ wa St Francis the Xavier Catholic Mbere North County ya Embu, atongoria a Kenya Kwanza magĩire kĩene mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere makiuga mĩario atĩ kũrĩ na mũbango wa gũthuthuria gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ ya kũhĩngĩca mũingĩ makinyeria atĩ ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ ciatirihirwo nĩ igoti. Wale wengine wanaambia watu ya gazeti ati waandike ati tunarudia ile kura ati kuhesabu tena ya rais wetu ati audit. I want to make it very clear to Kenyans. There is actually no audit of last year's election. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro athiĩte na mbere kuga mũng'ethanĩro nĩ ũratũma thirikari ĩkũrie ũheani-inĩ wa motungata, rĩu akĩmoria mahe thirikari mweke wa gũtungata. Kupotezea sisi wakati kwa sababu katika ile sijasikia hata moja katika hiyo mazungumzo anasema cost of living. Maneno ni viti. Maneno ni uongozi. Atongoria aya maugĩte makũrĩe makũmbĩ ma thirikari matarĩ kĩndũ, arĩu makiuga ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ mahotete gũcokia bũrũri raini, gũkũ makĩagĩra kĩene mĩario atĩ bũrũri ndũthiĩte wega. Jukumu yetu kama viongozi kueleza Wakenya tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Ilikuwa imeachwa ngaranji, sasa kitambo ipigapigwa pano mbiti, kitambo ipakwe rangi, kitambo ifanywe nini, si ni lazima tumie kidogo. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano yambĩrĩrie kũiguanĩra imwe cia agenda iria itemanĩtio nĩ mĩena yerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa WOLAP Women of Love and Prayer no gĩthiĩte na mbere kũhe atumia mwĩhoko na kĩĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre, makĩria mũno arĩa makoretwo makĩgerera moritũ mũtũrĩre-inĩ na arĩa matete mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wao. Mamwe ma maũndũ marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩreka nĩ gũteithia atumia kwĩmenya, kũigithia na kwambĩrĩria biacara gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Atumia na airĩtu kuma mĩena ĩtiganĩte mũthenya wa ira rungu rwa gĩkundi gĩkĩ, muoroto mũnene arĩ gwĩkĩrwo hinya na ningĩ kũũmĩrĩrio kĩmũtũrĩre nĩ marakorirwo makĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte. It's so sad that uwezo iko kwa wamama, lakini wamama ndio hawasaidiani. Mama ndiye atakuja kazini aone ule mama mwenye ashukangi nywele, mama mwenye anakaa nikaa kichwa yake inaruka, baada umuulize sister unaendelea aje, akwambie sina chakula kwa nyumba ama nyumba yangu inafungwa nisaidie. So what is happening here WOLAP, hii growth yote network women walianza kuingia. Mimi I was shocked, I didn't know that women are hurting kwa marriage, watoto wao wanawapatia depression juu wanakunywa madawa. Mwingine mtoto wake alikuja na akakata ng'ombe zote nyumbani. So you know hizo vituko. So tuliwaleta wote kwa network. Tunaomba na wao, alafu tunaleta ideas za kuempower. Na ndio tukapata sako inaitwa WOLAP Sako. Tunasaidika kwa sababu kwa saa hii wametufungulia kitu inaitwa WOLAP Sako. Hii WOLAP Sako una save, alafu wanakupatia soft loan. Alafu wanakuguide ile biashara unaweza anzisha. So unapata ukiwa mwanamke huwezi kaa bila kufanya kitu chochote. Kuna kitu unafanya, alafu unasaidia boma yako na unasaidia watoto wako. Kumenya ni ũndũ wa bata mũno. Kumenya niĩ ndĩ mũtumia nĩkĩ, niĩ ndĩ mũthuri nĩkĩ, niĩ ndĩrambĩrĩria kanitha nĩkĩ, niĩ ndĩrenda gũciara nĩkĩ, ndĩrenda kũgũra ngari nĩkĩ, ndĩrenda kũgũra mũgũnda nĩkĩ, ndĩrenda gwaka nyũmba nĩkĩ. Akorwo ndũngĩhota kumenya kĩrĩa kĩratũma wĩke ũrĩa ũreka, it is not the right time to do. Ndĩrenda kũgĩa mũthuri nĩkĩ, we ndũrehota, wathiĩ kwene woya kairĩtu wagakuua na nduthi nĩ wakaharũkia. Rĩu rĩ kairĩtu kau ana gatirĩkĩtie thukuru nĩ wagathũkia, future yake nĩ wamũthũkĩria tondũ we ndũremenya. Kambuni cia ũgitĩri cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciũrĩtie thirikari ĩhanyũkie na ĩkinyanĩrie mũbango wa kũhe arangĩri a kambuni ici namba ya mwanya ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ, gũkũ arangĩri a kambuni ici makĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa mangĩheagwo matharaita ma kwĩgitĩra kumana na tharĩkĩra marĩ wĩra-inĩ wao.
ya kuria thirikari kuhanyukia mubango wa uheani wa namba cia mwanya kuri arangiri a kambuni cia ugitiri cia andu kiumbe rikitio ni kambuni ici kaunti-ini ya Kiambu citongoretio ni kambuni ya Graton Bab Security. Matongoretio ni murugamiriri munene Thomas Kamau makiuga undu uyu wakinyanirio ni ukuhota kugacirithia ruhonge ruru na makiria mwena-ini wa kurunga mitugo. Guku gwitu Kenya turugamagira tukaheo rungu na ringire gukaga andu menania mbaya. Arangiri kugumirwo ni mirimu hamwe na andu gukorwo makiremwo kuriha kambuni ici hinda-ini riria riagirire ni mamwe ma moritu maria maracigumira. Na to muthigari ono maka uri murihe mushara muthenya wa mweranire nake koguo ni tukorwo na wira munene muno yakinya hihi mwisho wa mweri kuthie gwetha hihi kuria mbeca cio cingioneka cia kuriha mundu ucio. Nao arangiri makiaria na gutariria mamwe ma moritu maria matonganaga namo ari hamwe na makurumio bara mari wira-ini. Parents akuja akaniambia, "Soja, uko na akili mzuri kweli?" Nikamwambia, "Nini boss, niko kazi yangu." Akaniambia, "Hapana, haoni mvua inanyesha ukipima watoto." Nikamwambia, "Hii mvua inyeshi na drizzle." Akaniambia, "Hapana, wewe unafaa kuchapwa." Mimi si nikatulia. Ni kumana na uguo mahoete thirikari kugathika mitaratara ya kumahe matharaita ma kwigitira. Mheshimiwa William Samoei Ruto, kama unatusikia, sisi kama security guides, private CV, tunaomba kama tusaidia na rungu hivi ya tukiwa kwa kazi na jisivenze nayo, unaona. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku. Mwirori mwende hau nio tugutirihira mohoro Gitau miaraho ya umuthi ngatho ni undu wa kunyitanira nanie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma wa gaki wa Muthoni ugie na miaraho ko miega Ngai akurathime.